kiega Edogio de kiega ne querido gora que no gagiro que amua kwa waiteiro Mundo tare weya que abo Mwana waruendo Ede okaya kere kakure Ikiugadare mwega Uno kwenia nidana iwe Modaraba Nama Ahane odarutire Dayo Geke no mama Ona dayo Dayo siodeda sirutire Modaraba Ahe modaraba Ehode na wako Ije Ndere ya mugendi Akioria muhunjia Akioria muhunjia Muhunjia mwega Akemwonia Tike oine Ona tibesa ine sito ne mudara fa Nama Gugane odarutire Dayo wakwavo Geke no geakoa Ona dayo yo Dayo siodeda sirutire karu Mudarafa Mudarafaine Nihothe na wakwa Hĩndĩ ndokire Nairobi ndagũire moko-inĩ ma mũhunjia akĩnyonereria mũtharabaine akohe ũndũ ũngĩ we ũĩ ndarĩ anyonia akohe ũndũ ũngĩ anyonetie nĩ oke amwĩre he ũndũ ũngĩ ũnyonetie ũkomere ũkomere mũhunjia mwega he ũndũ ũngĩ ũnyonetie na wanyonia no ngamera Thank you. Ikaraithe mwathani amurathime ndimwire muikaire thi. Thank you. Appreciate muigai wa Njoroge mwega wega. Appreciate Karago Amuraya. Asante sana. Thank you. Memorio ni rugano rworio tutigite na ni ruo ruhingaga. Koguo ni wega itho aciko tondarikie ni we oguko tuhe rugano rworio tutigite maundu mau mangi Karago Amuraya Ngai ni amuteithĩtie muno uhoro wigie kwariria andu aitu makaruta indo iria imuhuko na nie aria moi ngoro yakwa ni moi nyendete andu othe ni moi uguo na ndire bara onao na aria mokaga thutha wakwa na semanga kwa Kiswahili na furahia ujio wao ati na furahia nini. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16:17 Paulo akasema nafurahia ujio wao waliokuja nini nyuma yetu. So kwa hivyo Karango na wengine mimi nafurahia ujio wako wiroro rutete omuthi muigaini rakurira hwaini ndiri mwega muno na maundu ma online no ni ndi andu tondu hezedo nguma senior ni andutire wakinya meka ihokagia na anake akuruta wira koguo ni ndi andu makiria ma 20 makao mitambo-ini Githima TV na ndirona manager witu hawa operations Hagi Mose please na agege Mary nimekuona hapa wale wanaibanga Kigosho and the rest of the team nende anake ona reu marutaga maira macio na ninafurahia hiyo na kwa kuona majira rora hana Karagwe kuna rine ndamenya kuragwo the uma ona minogera we nayo na nigukinyite handu ngenda kunoga no tondu ni njui we mwana wa muhunjia na ni utite kigongona muno na di kana Karago ni we ni ndia kumenyire tene na ndamenyithirio we ni mundu korogoro ya witagwo Recho Jerry UK ya kijirora mundu witagwo Karago ngicoka ngionio ni nene we handu beturo-ini
na ũgĩũka gĩtĩo kĩingĩ mũno kĩngeithia ngĩrigwo what kind of a man, this man is so humble, na ndĩraigua ndakũmenya from abroad. And since that I have been watching you. Nimekuangalia hivi, nimesikia mengi yameandikwa kukuhusu, nimeyasoma, lakini upande wangu ndarora ngona raini yaku nĩ hũrika. Raini yaku nĩ kiria. Nĩ kiria, nĩ hũrika, raini nĩ kiria. Nĩ theru. Thiĩ na mbere na Ngai akũrathime. Reke nyambĩrĩrie na observe protocol. Elijah Mira, my brother, Hezendungu, our senior, Simon Matindi Mjoro, my friend, Muigai wa Njoroge, Kigia wa Kamau, Mwangi wa Rurimi, andũ arĩa othe Mainana Manhashon, andũ arĩa othe twarĩ nao kũhũra ime njĩra-inĩ ĩno, na mũndũ ũmwe backup wa maana mũno ũgwĩtwo Shaini wa Werũ, Shadi wa Nyaga ehaha. All protocols observed. Cia matukũ macio twarĩ na inyuĩ. Nĩ ndamũgeithia mũrĩega. Mheshimiwa witũ Jango, MP former wa Thika, na aspirant wa gĩtĩ kĩa governor Kiambu, na time ĩrĩ oho wĩ mũndũ mũnini. Ithe wa Joan, you have a long way to go. Na firigita rĩ huhe. Mũbira nĩ mũnene. Ndagĩka 90 itininaga mũbira kwa nja wa andũ ega marathaka wega. Nĩ harĩ extra time na nĩ harĩ nginya penalty shootout. Koguo tuliza tu, mambo bado. Ngai nawe. Ahunjia arĩa marĩ gũkũ na ini aitũ atene na rĩu, managers aitũ Salome and the rest, mimi yangu itakuwa machache sana. Ngwambĩrĩria na kwamba kwĩra family ya Mũhiko Mwangi